Waki wa barabara ĩno ũthiĩte na mbere kũnyita thing'a, mwene kandarathi akĩrutanĩria nĩguo ĩrĩke na ĩteithie mũingĩ wa kaũntĩ ya Murang'a, Kĩrĩnyaga na Nyĩrĩ. No ona ĩtarĩkĩte ĩkoretwo ĩrĩ gĩtumĩro kĩa mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩtigĩte andũ aingĩ monjete na angĩ gũte mĩoyo yao. Thamaki nao ciana citũ nĩ gũthira irathirĩra hau ciothe tondũ ngari cia mĩraa ciauma kũrĩa ciuma itirĩ mbureki ciũkaga igandĩte hururu na itendaga kũmenya kana kwĩna andũ marenderia barabara. Ciana icio ikoragwo ikoragwo hahoragĩtwo atumia, hakoragwo ciana, hakoragwo anake anini magathirĩra hau. Ta rĩu wiki thiru harĩa nĩ honekire mũtino ũngĩ ũrarĩ mũnene gwata nginya ndereba nĩ athire wĩra ũrĩa mathiĩte kũruta nĩ wagire. Ũmũthĩ nakĩo kĩroko kĩa ũmũthĩ ciana citũ ithatũ nĩ ithiĩrĩirio bara ĩno na ndereba wa kana. Mũthĩ wa ira mocarĩ-inĩ ya Murang'a gwatinda kĩeha na maithori, andũ a nyũmba cia arũme atatũ a kuma itũũra rĩmwe mwena wa kambĩ rwa Kĩharũ makĩrorera mĩĩrĩ ya endwa ao arĩa makuĩte hau hau mwena wa gwa thamaki thutha wa kũringwo nĩ ngari makuanĩte na kibikibi. Acio makuire rĩ nĩ ũmwe uma ndereba nĩwe ũkũmakuĩte, brother yakwa auma gatagatĩ na ũcio ũngĩ auma thutha. Nĩ akayuyu othe nĩ akayuyu. Motorcycle was overtaking the motor vehicle where the passengers, the Pavilion passenger and the driver died on the spot. Icera-inĩ ritũ barabara-inĩ ĩno tũracemania na onjoria arĩa mahũragĩra biacara ciao hũgũrũrũ-inĩ ciayo. Enda tukaigua ruo rũingĩ mũno tondũ ndereba nacio wona ciona mũndũ wa nduthi, mũndũ wa nduthi agambagĩrwo po, rĩu mũndũ wa nduthi ũkona ndauma barabara hakuhĩ ona agwe, hakuhĩ ona gũkũ tĩri-inĩ akĩũrĩra kĩrori gĩkĩ tondũ kĩrori kĩonaga mũndũ wa nduthi kona tarĩ gathigiri karĩ mbere yake. Maratũcorera mbica ya ũrĩa ngari citwarithagio na thibindi nene, amwe ao magĩtarĩria ũrĩa manahonoka ciarera ngari ĩtete mwerekera na kũmakora kũrĩa marĩ. Ũndũ ũrĩa tuonaga haha thaa ciothe ũiguaga ngari no kwii, rĩu tũkamba kũũra. Atwarithia nduthi arĩa aingĩ ao marakuruhanio mĩtino-inĩ ĩno morotete matereba ngari makiuga maracitwara ihenya na kwaga kũmahe gĩtĩo. Ndakena ta andũ a boda nĩ tũrerwo ithuĩ andũ a boda tũkorwo twĩ makini na tũkorwo tũkĩrora, no ithuĩ tũtirarorwo. Andũ a ngari matuĩke bado a gũtwara ngari wega tondũ barabara ĩyo ti njega ona hanini. Barabara ĩyo ĩkĩrwo bump na ĩkĩrwo red line. Ĩĩ, na ĩmakwo. Na kuona rĩu mĩtino ĩno ĩrathiĩ na mbere kuongerereka, atongoria athure hamwe na anene nĩ morĩtie matereba kũgĩa na ũigĩrĩrĩki nĩguo kũnyihanyihia mĩtino ĩno. No tũramarĩria tũkamwĩra ona mawĩko mau magĩkagwo oro barabara ĩgĩthondekagwo, onao marĩ ona rĩtana rĩa gwĩteithia na kũrora mwena wa right na left na kũrora rĩngĩ magĩcoka gũkĩra, tondũ namo maũndũ tũteithanagia ithuothe twĩ hamwe. Accident icio irakoretwo mũno mũno ikĩhanĩka kũrĩa taũni-inĩ ya Keno, harĩa Gakũngũ, kũrĩa Kambiti, na nĩngwenda kuga na harĩa ha thamaki nĩ gũthiĩte gwĩkĩrĩtwo bump icio na tũgakorwo no tũrona. No gũkĩrĩ ona rĩtana tondũ kũrĩ o kũmwe gũtarĩ kũrekĩrĩka ta Kambiti na harĩa Kambĩrwa, harĩa gwa thamaki, hau hatirĩ harekĩrwo bump, no cirathiĩ cigĩkagĩrwo. Tunajaribu pia kuzungumza na wananchi kwa sababu pia wananchi wanahitaji kuhamasishwa. Kuna wananchi wengi tu, sitaki kusema ni kwa sababu hawajazoea barabara kama hii, ambapo unapata kwamba wanavuka barabara bila kuangalia pande zote, na wakati huo wanapofanya hivyo magari yanakuja kwa kasi, na kwenye zile harakati unapata kwamba ajali imetokea. Mũtino wa mũico ũhanĩkĩire haha ndaraca-inĩ ya rũĩ rwa Tana kũrĩa andũ atatũ matete mĩoyo yao arĩa maikaraga hakuhĩ na barabara ĩno makĩũria matereba kũgĩa na ũigĩrĩrĩki kuona no ĩrakwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma barabara-inĩ nene ya Keno gũthiĩ Sagana kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.